Mjambo wakulima wa kahawa wa Komothai. Arĩmi a kahũa rungu rwa thothaite ya Komothai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu metĩtie mũcemanio wa mwanya kwarĩrĩria ũrĩa maũndũ maregariũra thothaite-inĩ ĩyo thutha wa ũrũgamĩrĩri wayo kũng'athia kũmeta mũcemanio kuma rĩrĩa moire wabici mĩaka 3 mĩhetũku. Arĩmi mayũrĩtwo nĩ marakara mothiũ matarĩ makengu na amwe kuoneka ta magĩte mwĩhoko na thothaite yao maiguithanĩirie kũinũkia kamĩtĩ ya andũ 13 arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra thothaite ĩno makĩmekwĩra kũmauna moko na kũharagania kĩo kĩao kĩa ũrĩmi mũritũ wa kahũa. Tũkoretwo tũgĩtia mũcemanio wa special general meeting kana AGM tondũ kuma hĩndĩ ya kamĩtĩ ĩrĩa twaingata yathurirwo na ĩkĩingĩra wabici mweri 5 wa mũgwanja 2021 matikoretwo magĩka mũcemanio, matikoretwo magĩkĩrwo auditing. Nĩ mathiĩte kwa market na magakua ciringi milioni 14 iria itaramenyeka mahũthĩrĩte atĩa, magacoka kwa January magakua milioni 2 iria itaramenyeka mahũthĩrĩte atĩa. Nĩ twamaingata, nĩ twathura interim committee ya andũ 7 na twamahe thikũ 90 meke ũthuthuria. No kĩrĩa twakena nĩ tondũ rĩrĩ gwĩthiri twamenya tũtaroĩ, nĩ tondũ ũndũ wĩra na mationaga mbeca nĩ twaiguĩra gũkũ na mbeca kũrĩa guothe cikombetwo tũtiroĩ, no mũthĩ nĩ twanyita riboti na twauga atĩrĩrĩ ũrĩa memba yathura rĩ yauga nĩ gũthurana na gũtirĩ mũndũ ũngĩkararia ũhoro wa memba tondũ kahũa ti ka mũndũ. Kamĩtĩ njerũ hetwo wĩra wa gũcokereria riri ngumo na ũtonga wa thothaite ĩno nĩguo arĩmi macokwo nĩ gĩkeno ngoro na marĩme kahũa kao makenete marĩ na mwĩhoko wa gũkenerera thithino yao. Mbeca ingĩkora wĩ wabici nĩ tũgũthondeka bairo tũgagũtwara igoti-inĩ na tũkagĩra nginya ng'ombe ciaku. Githĩ tiguo? Yes. Twamahe 90 days or 60 days. 90. Lega na bara iga 60. Goko igoro 60. Aya, eketone moko ma 90. 90 nĩo majority. Arĩmi aya maugĩte ũrĩmi wao nĩ wathirire cama na marenda ũrĩmi wa kahũa na ritho rĩngĩ ĩndĩ ona ũkĩroragwo arĩmi marenda arĩa maheo wĩra wa ũrũgamĩrĩri marute wĩra na ũigĩrĩrĩki magĩteaga kĩo kĩa arĩmi. Kahũa twahandire hĩndĩ ya Kenyatta na nĩ tũiguaga ruo mũno ta ithuĩ aciari arĩa tene kũringana na ũrĩa ciana thomithio na kahũa na rĩu gũtirĩ kĩndũ tuonaga. Kuna mtu yote ameipa pesa ya wakulima, tutahakikisha nyinyi sheria itafuata kikamilifu. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcoba augĩte gĩthĩi gĩa kahũa rungu rwa thothaite ĩno ya Komothai nĩ gĩkũriũkio nĩguo arĩmi macokererie gwĩkonyorera na gwĩthondekera kahũa kao. Only society in Kiambu County that has a mill, it is only Komothai society. Na hii mill yetu, it is worth more than 400 million. This mill inahitaji tu kitu kidogo sana, hizi mashini ziko hapa zigurume. Mimi kama mtoto wa Komothai na mzaliwa wa hapa na mjumbe wa hapa na chairete wa Coffee Caucus in the National Assembly of Kenya, I am ready to do what it takes to revive this mill on behalf of these farmers. Na niko na investors wawili ambao wametuma expression of interest. Oho arĩmi marĩ na mwĩhoko wa kũrĩhagwo marĩhi ma kahũa kao thutha wa thikũ 3 cia gũkendia kũhetũkĩra agũri ya 1 kwa 1 kana kũhetũkĩra minada. Kahũa kanyu kendio kũrĩa kendio kana kendio America kana kendio auction in 3 days mbeca cia nyiri ikoragwo cia akaunti-inĩ ka. Masa nĩ wagũka adopt by law ya njerũ tũrĩkĩtie maũndũ ma signatures na maũndũ macio mangĩ. Mũmbunge Gathoni wa Mũcoba nĩwe ũratongoria kamĩtĩ ya gũtabarĩra mogarũrũku megiĩ ũrĩmi wa kahũa macani na iria mbunge-inĩ ya bũrũri na ugĩte mawatho ma kũramata ũrĩmi na wendia nĩ mekũrekererio ica ikuhĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.